Nĩ thikũ ya mũgwanja kuma kigeranio gĩa KCSE kĩambĩrĩrie na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũng'ethanĩra na igerio rĩothe rĩa uici wa kigeranio no ĩrathiĩ na mbere na gũciara matunda. Ũũ nĩ thutha wa arutwo atatũ gatagatĩ ka arutwo na arĩa maraikĩtio ngono mũthenya wa ira Garissa na Nairobi gukinyio igoti-ini rĩa Garissa mbere ya mũcirithania James Masiga magomeirwo nĩ thitango ya kũgeria kũiya kigeranio na gũkorwo manyitĩkanĩte na thimũ. Arutwo erĩ nĩ mareganire na thitango ĩyo kũrĩa marekereirio na bodi ya ciringi 50,000 mũndũ na kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ta icio gũkũ mwena wa thitango kĩũria igoti kwaga kũrekereria mũrutwo ũcio ũngĩ ũmwe nĩguo thuthurio tabanio makĩria. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 12 mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Akiaria ari mwena wa Uasin Gishu, Minista wa Gĩthomo Amina Mohamed augĩte mĩtaratara ĩrĩa makoretwo magathĩkĩte harĩ kũhukia uici wa igeranio nĩ ĩkoretwo ĩkĩmateithia kuona nĩ mahotete kũhĩtana na arĩa makoretwo na igeria o rĩothe rĩa uici wa kigeranio. We have absolutely no complaint. The systems we have been able to put in place have detected, they have allowed us to apprehend, they have allowed us to arrest, and we're in the process of prosecuting. Right? The team that we have in place has been an amazing team. This is what it means to deliver as one, right, in government. Nake mwandiki mũkaru kuma Ministry ya Gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa uma mwena wa gĩcũa-inĩ ugĩte igeranio no igũthiĩ na mbere na kũnyabaro na kinyi nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa marĩ na itanya rĩa gũtabania uici o wothe. Can tell you quite a number of these fellas are already taken care of by our security teams, and through their security systems and their networks, quite a number of people have been brought to book. And the good thing is these fellas get an examination paper most of the times, because usually we give a buffer zone of maybe one extra exam paper. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru Maiko Kimani kuma itora rĩa Bahati akoretwo agĩkĩra kigeranio gĩake thibitarĩ-inĩ thutha wake kũgwa na kunĩka mũnyiginyigi. Ilikuwa imefika mahali sasa nikaona sitafanya mtihani kwa sababu ya uchungu, but marafiki zangu hao wakani encourage, wakaniambia nisikupe moyo, nikang'ang'ana tu na sasa nikaanzia kufanya mtihani na saizi tu bado naendelea na mtihani. Elizabeth Jabi ũrĩa nĩ nyina wa Kimani agĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩgerera ihinda iritũ gũkũ na warutwo makĩmũcerera thibitarĩ na kũmũhe mwĩhoko. Kama anafanyia mtihani hospitali tumefurahi tu. Na kuona ihinda rĩrĩa arutwo marĩ rũtha, Amina nĩ orĩtie aciari kũgĩa na mahinda na ciana ciao o ũndũ ũmwe na gũcihe motaro. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.